evangelist Gatugu ndetoko dinambe na weka maundu maingĩ makwigie no kwa ihinda rĩrĩ ngwenda twambe tũrehe one and only one our bishop. Siganona heka udu nigetha horoso kore mwega samitwo nigetha horoso modu mathie wega gwenda evangelist ucoke haha nigetha mutirira wi hakuhi ambia tuthaithanire kuka nigetha tukaigeria wa bishop tukorwo tukaire nigetha modu makorwo me mega o wega wapi makofi tena ya Gatugu evangelist gutio ha guhana gitio aiko hena mutungatiri ukinyite tha ici mundu gwitwo Sami oke haha tuthaithanire kwi Ngai tugene ihoya ria kwanjiriria microphone ĩyo ĩngĩthire ku tuguthie tharo haya guhana gitio turugame oro uguo tukuruga moro uguo DJ ugucoka bado tuhe rwimbo ruru tuguthia kuri evangelist ituguo tuguthia ura kuri nigetha rucukuro mwega koguo DJ tuhe rwimbo rwa bishop witu tondu kire gikuriganire nikioneka o haha hakuhi Nasi mokarewega ikarehwa ku pande mkono hivi asa iko ugo ugana moro tare ko ngene gito tere kenya tare da kele iko ikatuma watu ega tokuyo roho 1 2 gito kate kenya kwambia kwe toka mkono hivi ndio nitana lekatole mambo magari hadi saini ikarehwa ku weka vizuri weka uzito tole 1 2 3 tole bishop karibu leke bizuio karibu leke akata leke leke kaini mwato kuga wapinduru leke wapinduru kuga duru nago wapinduru waibu
karibuni sana. Riu kwendaga tondu mutungatiririe kurugamite ukaoha tondu kurugamite na ni ukurutire utuhoera mahoya ma kwanjiriria watuhoera tuikare thi nigetha maundu makorwo me mega niwe wiho. Bwana asifiwe. Amen. Agitucokia ngatho. Jehova Ngai mwene hinya wothe twanyiha tũrĩciũmbe ciaku na twĩ ciana ciaku hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa tũkĩnyiha mũno tũgĩkũra nĩ wega Mwathani. Nĩ twoka kũnyitĩrĩra ũmwe witũ Jehova Ngai na tondũ nĩ uga tũkenere rĩrĩa kũrĩ andũ arĩa marakena Jehova Ngai ona tũkarĩa na mararĩra Jehova Ngai. Hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tũkamũthamaki gũkenanĩra hamwe Jehova Ngai kũnyitĩrĩra kĩheo gĩkĩ ithuĩ matu-inĩ a mũthingu. Baba nĩ tũkĩte tũrĩ ithuothe mũnini na mũnene kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrathime onera mũthamaki matakinyĩte tũkaga gũtũrathimanĩria hamwe na Mwathani. Twetie hinya ũrũmanĩte na guoko-inĩ gwaku ũndũ ũyũ tũhe kĩambĩrĩria kĩaguo gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro mũthamaki Jehova Ngai na kwagĩrĩra ngumo na gũcinĩ kũrĩ ithuĩ matu-inĩ Jehova Ngai nakĩo kĩrathimo gĩtuĩke gĩa kũringana hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Wega waku ũronekana na ũtheru waku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ na mũthamaki ũrĩ tha. Twanya twĩtĩkĩtie nĩ waigua wendani waku na kwamũrũ gwa Jesũ Kristo tũhana twacokia ngatho ona twĩtĩkia. Amen. Hũrĩrai mũtungatĩri rũhĩ rwega. Haya rĩu tũikare thĩ nigetha twĩbange wega nigetha maũndũ makorwo me mega na tondũ mathaa nĩ matũtengeretie o wega niĩ nani nĩ mwĩnditeaga time thiaga o wega na ũhoro ũgakorwo ũkĩrĩ mwega na tondũ ndĩramenya andũ arĩa mwĩ kũrĩa online na mbere hau ũguo ya thimũ mwĩtĩkĩre kũnyitĩra evangelist na mbere hau ũguo mwĩtĩkĩre kũmĩhũthĩra wega nigetha maũndũ mothe makorwo me mega o wega. Nĩ ndĩmwĩrire oro wega ndĩmwĩrire wega kũndũ gũkũ nĩ tũnyitĩrĩirwo nĩ kambuni nyingĩ mũno iria ciũkĩte nĩgetha irũgame na evangelist Gatuthu. Kambuni ya mbere na twĩ nayo metagwo The Right Turbo, acio twĩ nao gũkũ. Twĩna kambuni ĩtagwo B&M twĩ nao gũkũ. Twĩna kambuni ĩngĩ ĩtagwo Cactus Properties Limited twĩ nao gũkũ. Twĩna Zunguka Africa gũkũ. Twĩna Shirwa Mĩtumba gũkũ. Twĩna Comfort Home and Together as One. Twĩna andũ megwĩtwo Paradise Mattress. Twĩna andũ megwĩtwo Elegon Towers, acio twĩ nao gũkũ. Twĩna kambuni ĩngĩ gwĩtwo Telazo. Twĩna kambuni ĩngĩ gwĩtwo Gatepath. Twĩna kambuni ĩngĩ gwĩtwo Silverline. Twĩna kambuni ĩngĩ gwĩtwo Smart World. Twĩna kambuni ĩngĩ gwĩtwo Tosu Motors. Twĩna kambuni ĩngĩ gwĩtwo Imara Land Properties Limited. Twĩna kambuni ĩngĩ gwĩtwo Judges Mahone. Twĩna kambuni ĩngĩ gwĩtwo Musafi. Twĩna kambuni ĩngĩ gwĩtwo Indigenous Land. Twĩna andũ megwĩtwo Satima Paint, andũ acio othe twĩ nao gũkũ. Twĩna angĩ megwĩtwo Lokim na twĩna angĩ megwĩtwo Maondo Land Properties Limited na twĩna angĩ megwĩtwo haha ũguo mũico-inĩ reke ndĩhone wega. Twĩna angĩ megwĩtwo Mofa. Acio othe kambuni icio ciothe twĩ nacio gũkũ na nĩgetha wa Bishop akorwo ahorera wega ndagĩka cigana ũna wa Rũĩrũ Celeb ngwendaga nyambe njĩte kambuni cigana ũna nigetha mambĩrĩrie kũhe evangelist Gatuthu indo nigetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega na andũ arĩa ngwambĩrĩria nao nĩ arĩa megwĩtwo Imara Land Properties Limited. Ũka mũhũre irũhĩ wega, pigieni makofi mazuri. Haya nahe maiki ĩngĩ. Mũrĩ andũ ega. Hello. Nĩ mũranjigua? Wonderful. So hama rĩtwa njĩtagwo Caleb Mũirũrĩ wa Mwangi, all the way from Imara Land Investments Limited. Na itanaria nĩngenda gũtĩa our Bishop, His Eminence our Bishop nĩtũkwendete mũno kũrĩa Imara Land Investments Limited na amũkĩra ngeithi citũ kuma kwĩ our CEO. The same with Evangelist Gatuthu. Ndometwo kuma Imara Land Investments Limited ni our CEO Kenneth Wamburu Jambi na nĩguo njũke nyitĩrĩre omwe witũ etagwo Evangelist Gatuthu. Imara Land Investments Limited tũkoretwo twĩ good friend of JCM na tũkoretwo tũgĩthiania thabarĩ ĩno na our Bishop na tũgakena mũno tondũ nĩtũkanaga tũrathima na tũgathi na kĩrathimo gĩake na nĩtũĩ atĩ kinya twina mũthenya mũnene mũno na Bishop witũ nĩ agakorwo hamwe na ithuĩ nĩguo. So from Imara Land Investments Limited ndĩna kanyamũ kanini haha. Haya kanyamũ gaka kanini harĩ we Ngai wa matu-inĩ Jehova. Ngai agathimire andũ. Good. Ndĩna kanyamũ kanini haha ka Evangelist Gatuthu
ni akuhĩrĩria haha na kuria kwa Imara Land Investments Limited he kaundu tugaga na nĩ ingĩenda mũndeithie kuuga ũndũ ũcio mwĩrĩndĩ nĩ twĩharĩirie nĩ mũranjigua Imara Land Investments Limited tugaga atĩrĩrĩ nĩ shamba kwa wote title kwa wote nĩguo ndaiga shamba kwa wote tukaiga title kwa wote nĩguo ũrĩa kuga wega nĩ ngũmũhe broti kana ndĩa broti gũkũ nĩ nyingĩ nĩguo so ndaiga Imara Land Investments Limited mukaiga shamba kwa wote title kwa wote nĩguo so gaka just a small token kuma Imara Land Investments Limited to congratulate our evangelist CEO witũ nĩ akwendete mũno na araigire no mũhaka tũkinye gũkũ na ndaririkana mũthenya wa Friday twĩ kũrĩa Naikuru ararequestagi mũno nyĩmbo cia gatuthu cihũrwo na ndaigua nĩ nyĩmbo njega na ciratũrathima na nĩkĩo twaiga no mũhaka twĩkinyie handũ haha koguo kanyamũ gaka kanini nĩ gakuma Imara Land Investments Limited. Thank you so much. Haya. Ni maya na shilingi ngiri ĩmwe 15,000. Wamba kofi. Nĩgetha nĩtũtikĩrĩuge kaũndũ kangĩrĩ, gwĩtĩkĩrĩu kaũndũ kangĩrĩ, muongerere ithano. So kũrĩa kwa Imara Land Investments Limited tugaga atĩrĩrĩ tũteithagia Akenya gũthondeka ũtonga kũgerera ũigithia na nĩkĩo tũkĩte haha nĩguo o mũndũ wothe ũngĩenda kũigithia nĩ tũkũmũteithĩria thĩinĩ wa thabarĩ yake ya kũigithia na nĩkĩo tugaga nĩ shamba kwa wote title kwa wote. Asante sana. Na tondũ wambĩrĩria mawĩtĩkĩre tuma please muongerere ngiri ithano tondũ ndambĩrĩria nawe tomorrow rĩu na nĩguo na message tiguo namba-inĩ ĩno ĩca ũke ũnyonie nĩgetha rĩu ngwĩre kaũndũ kangĩ kega mũno ka ũhoro ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega tũmũhũre irohĩ wega o tũgĩthiĩ na mbere reke njĩte nake mũndũ ũngĩ gwĩtwo Shiro wa Mĩtuba ũka Shiro wa Mĩtuba ihenya madawa gwĩtwo woko kahũthĩra ndagĩka ĩmwe nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega hũrĩra Shiro wa Mĩtuba rũhĩ wega andũ a Ngai ũkamũhũrĩra rũhĩ wega nĩgetha ũhoro ũcio ũgakorwo ũkĩrĩ